Thĩinĩ wa cukuru wa arimũ wa Kĩgari, tũrakora makochi a kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK makĩarĩria ateng'eri arĩa magakorwo makĩrirũkia bendera ya Kenya bũrũri-inĩ wa Togo macindano-inĩ ma mahenya ma gũtua ng'ongo. Matongoretio nĩ kochi mũnene Francis Kamau. Makochi aya mocete ikinyo rĩrĩ nĩguo kũgeria gũcanjamũra ateng'eri aya thutha wa macindano macio kũrũgamio gwa kahinda karĩa gatecekene kumana na guoya gũtamba kwa virus ya mũrimũ wa corona. Arĩa mavutirwe mũno nĩ ndũmĩrĩri cia gũtĩrwo kwa macindano macio nĩ ateng'eri arĩa marĩ thĩ ya mĩaka 20. Ũngĩrwo nĩ ũrathiga thabarĩ gatĩre harĩ kaũndũ mũndũ akĩiguaga. Rĩu nĩ ũndũ woguo rĩ tũrageria kũmacokia atĩ ti mathako maraheririo nĩ date ireheririo o tarĩki iki noyo ireheririo ĩratwarwo mbere. Ateng'eri 42 nĩo marĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno kũrĩa thutha wa kwarĩrwo nĩ macanjamũkĩte na kuga nĩ marĩ na mwĩvoko rĩrĩa kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika gĩkanĩrĩra mũthenya wa macindano macio magakorwo mevarĩrĩte gũkaretera Kenya ngeranwa na wavo kuga maravũthĩra kanya gaka nĩguo kwĩvarĩra macindano ma Olympics marĩa magekĩka tarĩki 23 mweri wa 7 bũrũri-inĩ wa Japan. Tunajua tu imepostponediwa, bado haijakanseliwa, bado tunaendelea kwa mazoezi yetu. Tuna prepare tena for Olympics yenye inafanyika Tokyo, Japan. Tuko na imani tutaenda na tunaomba Mungu hiyo ya Afrika ikifanyika bado tutaletea Kenya ushindi. Kapteni wa ateng'eri Rogers Kwemoi vamwe na Kibiwot Kandie na Sheila Chelagat nĩ mavetwo rũtha rwa kũthi kũnyita itemi mavenyarĩ marĩa marekĩka wikendi ĩno kĩvarũrĩ kĩa Nyayo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmarĩra gĩkĩro kĩao. Coach Kamau na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambĩ ĩno Kithinji Maragara maugĩte mevarĩrĩria no mekũthi na mbere kuona marĩ na mwĩvoko wa ateng'eri aya gwĩka wega. Timu ĩyo ũrĩa wĩra ũrĩa tũrĩ naguo mũnene nĩ kũmĩthondeka standard ĩyo marĩ nayo ndĩgagwe na tutikama he wĩra mũritũ ũndũ maũkorwo marĩa no tũgĩkinya mũthenya ũcio wa macindano ma Afrika. Rĩrĩa bũrĩa tũrebanga rĩu twĩkĩrĩte tarĩki 7 tibu tũkwĩbanga rĩu nĩ twĩbanga coaches meterere nĩ ntuku ĩrĩ gũkenda mabata rĩu gwĩkĩra target ya ntuku ĩnu tũkerwo nĩ macindano marĩ saa ino rĩu rũkũrũtha mazoezi general tweterere tũra ntuku nĩ rĩkũ rĩu tũkĩra target mbega ya ntuku ĩnu. Wanathengia kũrũngama nginya gavinda gatecekene mahenya ma gũtua ng'ongo ma gĩtarũ kĩa Afrika, athaki aya no marathi na mbere na mevarĩrĩria matanya mao marĩ kũretera Kenya ũvotani. Inooro TV kuma cukuru wa arimũ wa Kĩgari kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai.